Poa ni nini? Maize leo. Nyamaza wewe unachiki unaingiza hapa kwa ngori hapa alafu nakuchokia umedunga nusu mkate. Na mko na hizi manguo sasa. Sisi ndio tunataka nivae. Acha kwa swala ni mbaya. Sisi niko tukipatana tukiwa huko juu. Unapiga simu. Sasa mimi nakupigia simu chukui simu. Ni planda gani ngapi? Toka kwanza. Sasa chini nini? Toka kuja. So nikiwa huko nje upasana nikivaa hivi lakini kuja tu bonge ni nini? Kwanza niambia mama yako nimeenda. Unamwambia umeenda ulikuwa umemwambia ukikuja. Si tuende. Wewe hizo siku zingine unamwambianga nikienda. Sawa. Acha mimi niende. Tukipatana kwa barabara nitakuwa nakusalimia. Haya. Si ndio? Lakini sitakuwa navaa hivi. Teddy baby. Ha. Habari yako? Niaje madhi? Wewe ni nani? Amini besha Teddy natafuta Teddy yuko. Tanjira tiriri. Anianze bebe sio kusalimia. Ogo niko mwekagira kwani? Mwini tukuona mekonya wako ne kanyanga. Lakini zile mama uko na pia bebe inaweza kubaia pia yako. Siku hizi bebe umekuja na size zote. Wewe tabajira tiriri. Mwitaini wote na Teddy. Teddy ni mtu wangu. Yuko. Hata bangu niambie. Yaani mlipatana wapi? Sisi tumejuana for long. Ako wapi yuko leo? Ulizaje? Najaribu kumpigia simu. Kwani niliacha simu, najaribu kumcall achukue simu. Uoni haya ukionekana mkonyo? Wewe ni sina kaa fiti, uoni. Bebe pia unaweza kubea. Kuna base niliona bebe. Wako na like sizes different. Sio bebe ni mwana kucheza kuunda kaa fiti uko na figa. Bebe unaweza kutoa fiti. Wewe anakuulizaje? Wewe umepimwa? Kupimwa nini? Kilo zangu sio mingi. Nang'ang'ana kuzipunguza. Basi sasa bado sijafika. So like nang'ang'ana like nipoteze kilo, like nipate abs, you know. Ndio nakuuliza. Okay. How far have you gone with the Teddy? Tunafika shule na yeye alafu tunarudi. So amuja fanya nini wala? Hauna mimba. Mimi natoana wapi na ball mare? Mimi siwezi itikia kushika mimba. Mimba. Na hii economy. Mtu itikia kushika mimba ni mjinga. Na magonjwa haya mengine mmepimwa? Gani nyingine madhi? Kuna ukimwi. Mimi natoana wapi na hizo vitu madhi? Kuna syphilis. Kororia. Alafu kwani una whisper madhi? Hizi vitu by the way watu wameanza kuongea. Ebu ongea. Nakuuliza kadhaa unakaa future nywele unakaa fine. Thank you ma. Okay. Ati wewe ni nani kwa Teddy? Mimi naitwa Nimo. Jesus mo besti yangu. Kwani alikuwa ametupa njia? Kayo ni Teddy akigwetha. Wewe sasa umemtokana na wapi yake? Si ni mabeshte maze. Jesus. Bizo you stay love na. Wacha kuniambia mambo ya Saudi unakuuliza. Mlipatananga aje na venye mlipatananga mpoteleane hivyo? Tulipatana baada ile time tulikuwa job mimi na yeye. Kuna time ile kuna ile period yenye alikuwa DJ. Wewe uko na wazazi? So na mimi nilikuwa niko nao by the way. Like madhe na dad, lakini sasa tunavinyo wasikizani but bado kwa pamoja lakini wasikizani, you know. But wako fiti. Si muachane na Teddy. Uatachane na Teddy. Mimi nimefanya madhe. Sasa wewe ni mtu wa kukua girlfriend ya mtu. Hebu jiangalie hiyo mama tu. Sina kaa fiti. Tumbe yangu baba, nisema kwamba nangangana kupunguza. Like unajua itakaa fiti, like haijakaa. Like haijakuwa like sisi kuonekana mtu. Lakini bado nakaa. Madhi. Ni aje sasa. Wewe. Unafanya nini? Kai nje nikupiga uchukuzi. Sasa ufala jo unakuja aje sasa unajua uko na kwa Siko najua yuko. Ndio kwa kupiga simu. Dade. Mama. Huyo ninakuja ukae hapa. Wewe unaitwa na madha yako, siende kaketi. Acha ufala wewe kwanza unajua ende umefanya. Wewe si mama yako anakuja siende kaketi. Una huyu kijana, unamuita na kiti chini. Kiti karibu kiti bwana. Kiti. Mama kiti karibu kiti chini. Acha tu niketi hapa. Karibu kiti. Huyu ni nani kwako? Ma. Ni mpwa wangu.
Mpoa ni nini? Maize leo. Nyamaza wewe, unachiki unaingiza hapa kwa ngori hapa alafu nakuchokia umedunga nusu mkate. Na mkomkuja na hizi manguo sasa. Sisi ndio nataka ni basi. Acha bwana ni mbaya. Sisi niko tukipata tukiwa huko juu. Unapiga simu. Sasa mimi nakupigia simu chukui simu. Hii ni planda gani? Ngapi? Pole mambo. Nakuulizaje? Huyu mmetoana na yeye wapi? Tulikuwa nafanyanga gig na yeye. Mimi sasa nilikuanga DJ tulipatananga kwa Mumepita mipaka na yeye. Mpaka gani? Mpaka gani hiyo mama? Bado nyamaza wewe. Si bado tuko Kenya. Hii ni kitu ya kuniletea. Mama kopoa, ni vinya tu mimi ametunga ufu. Sasa mama kumkuja hivi. Sasa hizi ndio naambianga ni si gani? Mama adungagi hivi. Ni vile tu ni weekend. Mama si tuko safe. Si Sikiza. Hii relationship sitaki kuja. Ai mamjo mpoa wangu jo mam. Kuja hapa. Ai madhe ni nini? Mimi hakuna kitu mimi. Nakwambia utoke nyumba yangu. Wewe sitawahi kukuona, utaki kukuona hapa. Cheki mama, hata dunga hivyo tena, hata valia hivyo tena. Haki. Kani ngozi imekuwa fine madhe. Mimi sina shida na kubadilisha. Kwanza unajua ni mkoro wangu unapongesha wewe. Sasa ninamwambia mimi sina. Tucheze chini. Nini? Ndio yako. Mimi sina shida na Mama. Sasa you know what? So basi tunaongea vizuri ni nini? Tunaongea vizuri. Madam, I'm very sorry. This is how we dress when you go out. This is not how. Ndio nakwambia wewe enda tu. Achana na. No. If it's the way I'm dressed, I am really sorry. I wasn't expecting to meet you here. I wasn't expecting to see you here. Mom, mimi nitakwambia tu ni mwako wagi mbaya. I promise. No. Mini straight is kuvalia tu wewe valia mbaya. Tunafanya the same course. Hata kwanza ni unafanya engineering. Tutulie kwa hivi kila time. Pole mama. Tulia. Mama mimi acha tu niseme hata idunga hivi tena. No, ujue kuchezanga chini. Hata unakuja hapo umetunga nusu mkate unazungusha. Mimi nasema hii relationship sitaki nani? Mama. Uni mtu wa kuniletea hapa. Mama si. Na mikonyo siko nje. Mama si, ni mavazi. Sasa ni mavazi ya nini? Hii ni tabu kwetu. Mwanamke kuonekana hapa mkaute. Mama si hivyo. Unajua tu si siku hizi majenzi jo. Atakuja akiwa uchi next time nyonyo itakuwa nje. Hapana. Tuko na boundaries pia na vitu. Si tena nimekwambia kwanza acha kupo. Hebu fanya hivi. Cheki kwanza diste. Malu kwanza. Toka. Unanifukuza kwa nini? Wewe acha kwanza niongee na maji. Sasa wewe nakwambia na kujaribu kucheza. Toka kwanza. Cheza chini nini? Toka hapa kuja. So nikiwa huko nje uko sana nikivaa hivi lakini kuja tu bonge nini? Mimi kwanza niambia mama yako nimeenda. Unamwambia umeenda, ulikuwa umemwambia ukikuja, si tuende. Wewe hizo siku zingine unamwambianga nikienda. Sawa. Acha mimi niende. Tukipatana kwa barabara nitakuwa nakusalimia. Haya. Si ndio? Lakini sitakuwa navaa hivi. Haya. Si ndio? Haya ni hivyo bye tuende. Na bado unakaa fiti. Bado niko nayo statement. Unakaa fiti. Mama ni muone kukana za ovyo. Wewe tutaonana. Daddy. Mama si hivyo. Si ndio kampani ile unaenda nayo. Hapana mama, tunapendana jo. Unapendana, huyo ndiye bibi unataka utawahi pata. Yaani ile bibi unataniletea ni sampuli hiyo. Hapana si hivyo mama. Unajua ni generation yetu pia mama. Si huyo atakuwa anaenda nyonyo ikiwa nje ananyonyesha kila mtu. Naelewa venye unasema mama. Najua mwanamke ni tabia mama na. Lakini tunapendana. Mimi siko naona kitu mbaya hata kivalia vile alikuwa anavalia mama. Ni vile tu amekupata in an awkward situation. Mimi hata sikuwa ajua hata ana. Lakini mama nimekusikia. Na yo story ya Mina ni monta. Nitabonga naye nijue ni aje tu.
Na riu uraiga kuguru riku ni kwenda kuigwo handu iguru. Iri ndio mara kuguru kuga gwitikia. Niki urekire? Kuguru guku gukwenda riri. Gukwenda kanyamu tagaka. Tatui. Kegonie. Ni ndana uneka kuguru. Oh. Nani ma kwina ruma. Kuguru. Mode yata samani na otake na thina. Niki wekire? Ndagwire na nduthi. Ndakuone gatuthi. Na kai gutarake igua wega thiku icio ciothe urauga gwita. Kaigirira hari. Wacha mundu ahota kuoya. Kaigirira hau atitira-ini hau. Ehe. Ate oimaga no ratengeria we pole. Ate unake mundu wa nduthi ni akuire. Tondu wanjiraga ati niwe waringitwo muno. Ni kwendaga ate undandoyo ndawa ya kiria maundu maya. Na kuimbite. Kwendaga atiriri. Wetia kuiga kuguru ati uguo ugeka ati agathakia nona ni tondu mwana ni haita muthakie gathungwa mwana uyu wona handu hana hodi ona hena thina ni haha hau one hau ha wahutia ruga ndenda guthondeka riri bandage ino uranya ndawa iriku ngirete kabusuci na ndinaigua hakihondera handu haibu ni hahonderaga asa ni muibu nitiendaga mundeithia atiriri ona andu acio angi agikundi ri onjora tangu tikuburo mbica ino ya angatikane ya MRI kagio na niguo mai goroi yanda irutanagia kiria iyo ni guti andu etahuragwo irutanagia okorwo ni ruta kuguruta guku mikiha kando thakame kando mahindi na nyama kando rucio ni utoro thieta ni mugonie ni utoro thieta ni mbica tu kuhurwo ni 20,000 dina we ni ndawa uri twenge ya mwana yanda kana ni the same iyo etagwo kisa kodaguria 15 ndaria 15 bob 15k iyo ni ya 4 ni ya 40 tuwikate ri gasani tondu mutumia turi agwataniro ri mbere ya tukitie pesa ri hihi kanitha-ini na gikundi tobe turehe mahoya wakinywa ndawa tondu riri ona no ahoerwo no bata guthaithwo ona riri no uhoerwo wone ni waranga thi ni abato tukurehere mahoya the best thing ri iyo na mahoya makihoyagwo ri we tondu ndabatara ku ndawa ciaru we nduranyita uhoro uthiana riri andu atumarehe mahoya mone kuguru ti ni kuguru aja ona kuguru no kuhoerwo na gukinye thi mabe mone ni murwaru kire inyi mutiri ya basa abake mamarutaga mbeca cigana tabotie gwitetera we tondu ni tawe muru ciake macithia cigana mau ekindura 500 ito tirutaga 500 mundu arwara akua ngiri turi andu 30 icio ni cigana 15 25 kuruta tiga acio ni andu akiama niguo kanitha tumurehere mahoya icio ni 15 kanitha ri o musirika wa kawaida marutaga matatu kanitha gitu kiare gite andu 70 ani jigani icio ni cigana kagure pia ni 15 is 21 koguo ri 21 ri plus 15 ri cio ko cie 58 ni 38 almost ni tuwe 40 ngiri 40 koma taiti icio ngugaga na arata akiri ona na arata koguo ri ndio na atiriri budget yo igikinya ngiri almost ri 50 oro bisa na we hiuhirie niguo na tumorithie ndwahota guthikinya kioro Nadi, suari tuigite itherũ thi. Nadi. Urathi atia. Urungieta mburi cia manyoya. Ndio ni mwega nyumba yake ni njega. Ya wikarira. Ukone ni ikira gwaku. Kai, tabaka Ngai ni aroraga. Ngai ikurehere mitino mweri ni akoragwo arorete. Inya rora kuria atwara ndwari Ngai. Uno mutino wa Ngai. Na tsaita. Mundu amenyaga arata ake arora. Uturite utunyaraire. Riu kuma hau ni ndeciria riri. He andu hangi tungingirania. Kagure abangirwo mbeca icio ri. Tuanjie kaharambe. O ciruge cai. Ya kuhiũria. Iyo nĩ tũtikũruta wĩra bure. Iyo nĩcio cia kuhiũria. Mbeca cio cia kĩigana. 40k. Thousand. No cie haha. Asa ũgũtakĩ kũndũ arathie kĩgitũ. Rĩu rĩ. Gũtirĩ ũndũ angĩtwĩka. Oe kabuku. Na ũndũ wako no tũbangĩre maũndũ. Tũrekere yaku. Na kũgũrũ. Mbica yaku na ibuku. Kũmĩtĩ. Na kũgũrũ. Ĩra mĩcumarĩ. Ĩno ya gũthiĩ. Mĩcumarĩ ĩno ĩtagwo mĩtĩ kana mĩcumarĩ. Ũrĩgetwo. Nyumba. Ukiri ate haha. No wetho na ekirwo rebo. Nĩ kugiaga supermarket. Ndoro ĩrĩ biathi buthara. Na ekirwo mbeca. Tuge nayo nĩ kũgũra tũragũrire kana nĩ gũkomba supermarket in sale. Tuikire bei hau. No rĩu mũke thũkũma na nima.
Aiwa za andũ kũmatũ. Kũthiũkũma na mũrimũ wako. Nĩguo. Kĩteria rĩrĩ kĩterie mahoya na. Yani Kagure ũtũrĩte tũkuĩte wana tũthiũkaga gũtaihĩ tũgĩgwetha mbia ũtũrehaga gĩtĩ-inĩ ũkĩhaka tũnyamũ twa ngoma haha tũruma haha na tũcoke tugĩre tũretha mbeca citũ ũkaga ithuĩ tũtikona wĩra wa kũruta. Tiga ikũnegena mũno na mũrwaru nĩegũkĩhona. Mũrwaru kwa warĩte ngoro kana maitho kana hakiri ĩtokunĩka haha mũndũ mũndũ nĩarekera mindire cia ũiti unekete ũkaunĩka hakiri. Nonsense. Gũcai koyũ o nekwenda itũ naguo Kagure nĩ ũrĩ mũtwe mwega nĩ andũ athaka nao ũkeĩtĩria ndwari Kamakado gato na rĩngĩ gũkũ tondũ nĩ ũgĩatũgũkire nginya rĩtwa we rĩu ko tuma na andũ angĩ-rĩ ĩkĩra kĩratũ gitũ no ĩkĩra kĩratũ gitũ kona tware uji haha unathika kwa gaisa ke wagĩte gitu tiga icio kugaga haha tũgimare unathika kibote niki wandu wekire atĩa nacio twenyũkwa twarĩire nawe ikiria sana ikichwa yako kato gũthitanga ndũrethe ihio ruithie ũmarugĩre njũgũ reherwo mbia o nĩ mbeca ũrehe ithuĩ tũkithia ndoro haha ithuĩ nĩkaibare kaka ithuĩ mamwana twatahe kũndĩ kĩũngũyũ cionoka na ũigue thuti wĩthambe mwĩrĩ ũthera nginya ngoro kameci kayendaga andũ atheru kaindaga kana mũte kaindaga ngwĩre kainda hũthagĩra andũ ũguo ũreciria atĩ o haha ũtukuage ũrĩa ũkwenda tũkũhũthagĩre mbia atũhumbũrĩrio na akiri ciakwa ciaruta wĩra mũno ngoria kana mũndũ mũrau no ekĩre mindire cia hũiti na makadũkũgũrũkaga na haha rĩrĩ haha tuorio ũhoro wa mĩtĩ rĩ agũthiĩte atĩa harĩ wacheni ukuzi ũgĩ mbere ya hinya hinya ũrĩkũ nĩkĩ watho ũgĩ mbere ya hinya harĩ nginyĩte andũ angĩ nĩ ũrĩmenya ngoma marathi marahiũka na mbembe ciene ciakwa ndaugire matikũrĩa ndĩratigire ndekĩra mũhu ũguo rĩu mũndũ netogotaga tondũ mathiaga mathiĩ magatiga mamĩa mangĩona mũhu kũu matogotaga na gũkũ ngiuma hau nĩ ndogo ndĩroka ndĩrambatĩte nona gĩkinya haha mũkindũri-inĩ njugaga ndimenyaga mwana waku he mũthenya arekĩrĩte nyamũ iria cia mĩbira na kĩnyatha tĩ nyamũ janya ici cia mũbira cia mĩbira ici jacket ciĩtagwo ndũĩ t-shirt nĩ arĩ ndune ndũtige ndĩramũkorire na mũbĩci wa Kagure rĩu memetaga mĩbĩci marũgamĩte ũguo kwanja mwanake ũcio mũbĩci ũcio ũraigua mũbĩci ko arũgama ũguo ndamageithia akanyunĩra ritho ũguo anyonagia thiĩ na ndikarie na ndikere nyina wa mwana araragia na ritho ini atĩ thiĩ ndige kũmageithia na ndikarie na nyina wa mwana araunaga ritho rĩrĩ ũguo hakuhĩ rĩgwa akauna rĩrĩ ĩngĩ ũguo ndĩramenya ici no gũkinyĩria gacaru waregire kũhũrĩra thimũ nĩkĩ njũke nyone thimũ yakwa kwanja mũthenya ũcio toko no gũrũkire thikĩrĩria thimũ yakwa mũthenya ũcio nĩ ta ngoma nĩaceragĩra mũndũ ndwarikana ũkĩhenania atĩ Veronica atĩ ena ihu angakĩ na hĩndĩ ĩyo Veronica nginya akĩte accident na agakua thikĩrĩria thitima ciorĩtio iyo nĩ ta ngoma nĩguo ndĩrakwĩra rĩu haha ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndakũrigana mwarĩguo nĩetigĩte t-shirt cia mĩbira na kĩnyatha no ndotowe ũrĩ ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ anake ayuthi ngoja reke tũmenye kana nĩwe nĩohete tũcuĩrĩ ũguo tũrĩa cigacoka ikagwĩra ũũ reke ngwĩre gacaru nĩigua ũrĩa Kagure aragia kũvirwo ekũvirwo gũcitagwo kũvirwo ivu nĩ ũcio mwanake oya rĩu hau nĩ wĩmenyerere hau nĩ tondũ rũkie mwana gĩkĩ nĩ kĩaganu mũno gĩkĩ nĩ kĩaganu ona rĩrĩ kĩndũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩgĩkanirie kwao kanganie nyina no menya nake nyina no akwĩre maũndũ moru ũrakarera nĩwe wĩtwarire
wega nĩ atĩa tũtambure mwanake na magego aca nduĩrie wega nyite akorwo athirwo wakamwĩra hau twĩrĩtie rĩ na rĩko rĩa niĩ njarie na mũirĩtu wakwa tondũ nĩ itonga niĩ ndihotana nacio no nawe ucio mwana ngũhũra korwo waria gacaru ndaria kũndũ kĩreke njambe nĩ thiru na mũirĩtu wakwa nĩ atĩa wega nĩ tũthi ngũtwarĩ nĩ ũkũndwara maka nĩ ũkũndwara tũthi gũtwara gwĩ Kagure namenye kĩu nĩ kĩgũrũki gwĩka atĩa aragia kĩnyamũ kĩu gĩake aragia karagia gatinĩka mwĩrĩ tũtithie aragia nyamũ cikanja kũgũa ala rĩu nengera mũbango wako ũrĩa tũraingĩra rĩu twathiĩ rĩ nĩgetha menya twĩna ũru rĩ ici nyama iria ti ũhoro witũ andũ wĩke atĩa naguo we wĩkĩte ũru tũrũgamie mwĩrĩ haha ekũmũrũguo tũhandire gĩthũri mũrũguo mwĩrĩ haha aheria mwĩrĩ barabara nĩkwĩrire mwĩrĩ ndĩremeria barabara tondũ gũkũ nĩ eka cia nyũkũ haiya koguo nĩwonete mwana athiaga akĩviranaga mabu arabirana mabuto no arabirana na no mobire hau ambĩrĩria rĩu nĩ hega ndakũria no mobire iga ndakũria atĩrĩrĩ njoe wakwa tondũ ena ihu rĩa mahatharĩ nĩ mũrarera thikĩrĩria ngwĩre mwanake wakwa rĩ ona ndangĩnyitana na gĩko ta kĩu rĩu njoe ona nĩ mũthomu mwanake waku rĩtũra rĩrĩ no waciarĩte thenge ithuĩ tũciaraga tũri na tũkĩrĩa na ndĩramaka reke ndĩmwĩre na korwo nĩ wĩiru mũraigua tondũ mwanake wakwa arĩ university rĩ ai mwanake wake wakwa no anyitanire na gĩko gĩa tũkutuku hau nĩ aria ma gĩthomo kĩa waku atakĩrĩ mũthomu gũtithiaga ũguo tarĩu ũrĩa andũ acio athomu mandĩkagwo nĩ ana matarĩ athomu rĩu rĩ kĩũrĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ gwakwa njũria kĩnyo kĩnjũria ndigũtindana nawe ndingĩhotanaga itonga niĩ seria iko kũrĩa gũthiaga mami ndĩrakũria atĩrĩrĩ tondũ mũraria ũhoro wa mabu kũvirano rĩ nĩ Kagure ũrĩ virana mabu mutumia tiakwaria hata kĩrimo tiakwaria ũru no menye kwĩna seria ndũtarĩ na hinya agitagĩrwo nĩ seria tĩ ũtindaga tũina hinya nĩtarĩ mbũting'o ehuragwo nginya Ngai ndĩragĩkwĩra maya megũgũkora thutha ũyũ ũkauga narĩ ko nĩndetĩkĩrire atĩrĩrĩ atumia aya athoguo kaenda mũka wa ũtangĩkĩra uge atĩrĩ Kagure na tũkia ũru ndũtũĩ na marĩtwa aca atumia tũrĩa tũmathikĩrĩria ngwĩre okire ndenda kũmũria atĩrĩrĩ nĩ Kagure arabira na mabu ndamwarĩria atĩrĩrĩ korwo mũtumia mũgima tondũ mũtumia ũyũ nĩagire gĩtĩo nginya njĩra ĩno ũthiaga nginya no kũgethaka-inĩ no ũtoĩ conokana nginya nĩguo ũranyuĩte njohi ya wĩroragĩrwo nĩ ihĩ ũkomete mũtaro ndacoka athi kĩoro gĩthaka athira athi akĩoro gĩthaka na haha kĩanda ndũngĩconoka eni akĩre we atĩ nĩ akohirwo ibu nĩ akohirwo ibu ũcio abatiĩ gũkorwo ahirwo nĩkĩ gacaru na seria ĩgo ndĩ handũ hatarĩ harahu ũrenda atĩa akũringe komere no gĩthikĩrĩrie haiya ũrangĩmũringa we ũramũringa aya yes na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ekohirwo na avirwo ndĩrenda kafunze wako mtoto wako kembeza sivyo rugarĩ atĩa we njĩkĩrĩrie ĩno nĩ ngoma tũtingĩhotana nayo ũnjĩkĩrĩte mbĩa ũramũkua ũruthe gĩtonete mbeca ndakwĩra kĩage gũkũra rĩ ndũkanenje nĩ wetĩkĩrire gũtũthikĩrĩria seria inasema ekũvira wagaka na karĩa gĩkairĩtu karĩa gaguoka kabirwo haiya na raini akĩrĩkia hau oke haha gacaru thiĩra kũu komeno rĩtũthiga Kagure na no ngũkwĩraga ti ndikwendanie maũndũ maya ona rĩu ningĩ wandigania ũguo riũa-inĩ matawa-inĩ no gũkũrĩtie ndeto icio kwanja Kagure ũyũ kwanja nĩ ũkũnjĩkĩrĩte ngoma ũyũ nireke ndĩmwĩre mwaka ũyũ nona nĩ mwaka wa 2025 rĩu tirakinyire ira nĩ ira kana nĩ boĩ rĩu eka nĩ boĩ kana nĩ rĩrĩ nireke ngwĩre
nguikarira kathuri gakwa ta maita mau maigana Reke atia. matatu riu ngukabibinya wakira ukayinyete Kai gatigo gikua. Ndakira Ona ta gũka- kuthangi thakame. kagure ngukabibinya gaka mwaka uyu kathambagia nginya Koguo mwĩrĩ tuthime nguo cia mathiko. gakuthambia kathambia nginya mwĩrĩ gaku ni macio mande na more matikia uru ri utie gutandaria ndeto icio muno ri yani ndui kaba gugwiciria kaundu ru tondu ndinona ta eciria kuhinya riu ni gwaki nĩ gwakuga atĩrĩrĩ njathĩkĩrwo makĩria gũkĩra ũrĩa ndĩrathĩkagĩra Gagũthambagia mwĩrĩ. Uguo niguo rarire mwathani ukirugia mwaka. atĩ ngwenda gũgaikarĩra ndĩgaikare niĩ nũndũ ũrĩa bangĩte ũndũ wa mbere ũgima wa mwĩrĩ Ngai ambia nenge njoke tondũ ndirĩ na mbeca na ndirĩ nacio ndĩreciria Gwĩthamba. ehe mbeca iria icio nĩcio Nungĩra njera. ona kaba gũikarĩra mũndũ gũkĩra tũthiĩ kũiya Ũkuohwo wĩcũ. tondũ gũtitwara andũ a wociwoci gũkũ manyitagwo rĩ ĩkai biacara ĩyo ũreka ũkĩhoyaga Ngai tau ndĩragũkũhitha hingo ndatũraga na biacara taũni itanainũkio gĩcagi nĩ mũthuri itarainũka Mũrang'a biacara ndarutaga kũu hoka cianjũragia atĩrĩ waria wathiĩ taũni gwĩka atĩa we kamera reke ndĩmwĩre reke thiĩ ngethanĩria na hoka ciana ciakwa irie reka nini ũguo ngendi ici ngakanjũ ngacikia kanyamũ Wendagia kĩ? ciana ciakwa igeka atĩ Wendagia kĩ? ndendagia thutha rĩ nginya cia mathugumo na mithi niĩ ndendagia Na tũcani wathimaga. na tũnyamũ tũho twa monja gwa twa ciana tũkiripsi tũ twĩtagwo naksi twabana tũmĩithe twa ngũkũ tou reke gĩkwa niĩ ndendagia nginya anyway niĩ nginĩte nginya mara kĩandutu niĩ nginĩte nginya mara na mara makwa ndamendagia kuma maciringi icio na mũcogi nona kuma haha nginya haha mara ma ngũkũ kana ma ng'ombe kwenda Nĩkĩĩ kĩu? nyamũ ĩrĩa kuma haha nginya haha ĩno nĩ ngingo ĩtagwo mũcogi ũrĩa tũndagĩrwo waru ũguo ũcio ndendagia 15 bob ũnje nĩ ihinda rĩkũ ngerera Rĩu ũrenda woci. rĩu niĩ reke ngĩkwĩre ĩyo nĩ wash tondũ thaa ici ndũngĩendia mara macio ndũngĩendia ona gũtuĩka mĩcugi ĩyo no wendagio no na nyamũ icio no Mara mau nĩ ũciendeire mandaigua mwendagia nginya mara ma andũ. we mũindarĩ mũnĩ ũguo rĩ nĩ gaskati karĩa gaikaraga haha nĩ ngũgekĩra Rĩu we nĩ mwega ũrĩkũ wĩnaguo na wĩna mbia. garũgamaga bandũ gĩkĩngĩ-inĩ nora Igua ingoma mũndũ wĩna mbia ũũ rĩ. ikũ gwĩwĩkie sikati hau Niĩ rĩ. Mawoni manyu rĩ. naigua na ciero njongi ciero njongi mũno kũrĩ gĩaku ciaku Ndũngĩkũra nakĩo motho nakĩo reke ndĩmwĩre tiga andũ marigaga mũndũ nĩ aroraga ciero iria aronania ciero iria ũronania mũndũ nĩ aroraga nĩ gĩkũ icio ciaku na gwĩbombete kũbomba Ũyũ atarakiuga kuonania ciero. ciero cio nyama yo ĩkiumĩte haha nginya haha iru-inĩ Ĩrũgamĩte ũguo ta itimũ. ta higo Rĩu rĩ. Mawoni mau manyu nĩ wash niĩ ndinona. ũreciria atĩa mwaka ũyũ Niĩ ndĩrenda rĩu ndĩthambe wega. Njethe thimũ ĩno ya gũka atĩ. no ona ngĩthamba no athere he nĩ ũtheũkaga gĩthambaga rĩ Ĩno ya gwĩka ĩno Ciraidi. ĩno ĩkagwo ũguo na kara. gũciraithia hũthagĩra thakame Nyingĩre mũneti-inĩ. Kĩramũthekia. mwaka ũyũ atetha Wende mzungu. Niĩ ate mũcunyi ndathiĩ majuu. aya na thoko mendete tũtumia tũkorwo tũirũ thoko nĩ ndimũ tũtumia tũkorwo tũirũ Nĩ ũrarĩndĩhĩte njĩthĩ ĩno. itagetha mũthũngũ nĩwenderea tondũ nĩworetha mũthũngũ Koguo harĩ niĩ no niĩ ndona ndĩna meciria mega. Kwanza tiga wamuona Ndĩ mũdark and tall. tondũ no menyerere atĩ wathiĩ kũrĩ mũthũngũ wathaka rĩ ũrĩ mũikagia rũrĩmĩ gũtũ atĩ nĩgetha agakenaga ũguo We kwĩna rũrĩmĩ rwaku ngathiĩ naruo. Nĩ maũndũ mangĩũkia andũ agĩrĩire gwĩciria. Sasa nĩkũigũra rũrĩmĩ rũthaka rũrũ no agatonge mendaga rũrĩmĩ rũrũ ũtarĩ na kĩrĩa na mageca Nĩrwaria rũkorwo na njuĩrĩ. Rũrĩmĩ rwaku. niĩ ndĩ mũrogi Rũrĩmĩ rwaria rũkorwo na njuĩrĩ. niĩ ndokaga na ũtukũ tia gũthaka nani niĩ nĩ mũchawi Rĩu nĩ mwaga kũnyona rĩrĩa mũrĩ njaga rĩ. Mũmenya nĩ ndĩronire kĩ. we mũirĩtu ũrĩa rĩ Wow. mũirĩtu wa Nyagĩcũhĩ rĩ atĩ aragũrwo nĩ mũthũngũ atĩ agũrwo nĩ mũthũngũ rĩ mũthũngũ atĩ arakomaga na nda ũguo akamwĩra atĩrĩrĩ
aikia rurimo guko agaikia niĩ nĩ kũhikio ndĩrahikio ti ndũgũ tũraiga ana ũcemania na mũthũngũ mwega ĩni kagũre nĩ ũmwe harĩ igana manĩkĩo rero ũhoro wa ciĩra ũcio ciaku ciĩ kombo kũrĩa angĩ dangerous tareke we eni njũkĩte sawa reke ithiarĩ ningĩ gũtigĩte ndara makorobia sawa haya we one wonaga ũĩtita mũgũrũ ndona ũrĩa arũgama kwanunga niĩ ndinona ta ndagũrwo nĩ kĩhero ũguo na nĩ gathiĩ thambaga na nĩ nduĩka nĩ nĩtethambaga one wote thambaga ũrĩ wamwona mbabu rĩu rĩ mũtumia ũmenye mũcang'ang'a rĩ ũyũ rĩ agũtigĩte kĩrĩra kwene atigĩte wĩra naũ ekwaraga ciaki kĩndũ amũkora kĩrĩa arathiaga aretagwo athiaga kwene nĩ nda ũyũ ta makona nĩ wonaga aingĩra rĩngĩ riko ũguo okorwo rĩngĩ twĩ hau ta hĩndĩ ĩngĩ arakorire ngĩhĩhia mbembe aroka na nĩ rũciinĩ aroka thukĩtie mbirika kana hĩrĩ kĩndũ ũyũ gũciarahĩire magũrũ atĩa Ana mam, uangalia venye hii barabara imekanga fiti. Kwa unaona nini? It's real. Abu hawa watu wake ati It's real unaona? Abu ona. Au unakwanga umefollow huyo mtu? Namfollow. Hata mimi nilisema ni changamke. Karibu uanze tap the screen. Imagine. Komboka. Ati ulikuwa unanionyesha gani? Ni barabara. Unaona vile nakanga fiti. Wow. Hiyo ni ile weekend nilikwambia nilikuwa naenda Baringo County. Kayo wina gore njaga. Asha mam, nikiria ni wina gore njaga. Usho mam, usho tini. Bawineo. Taruta nguo na weine Na wega ushutini, utaraki one kodhio. Tini mam. Uko serious mam, huyo sio mimi tini. Mam uniki urao tini ndakora tini na ndiraigua. Ndakoria apotige. Oyo tiwe Joy. Asha. Natoke igwa tani ule njaga. Wow, hot pants mam. Siko uchi mama. Siko uchi mami. Siko mama hot pants. Nijeke hot pants ne kuata mwana wao we. Ndio tutokera na beach mam. Kwenye beach mam. Amuka. Kwenda ndo. Nakuja sasa kuvaa hot pants ni kitu ya kusema niko uchi. Hata uko uchi. No lera. Ndio tutokera na beach mam. Mwe beach mam. Mwenao. Kwa wikira nguo wikira njaga lakini natoke atinogeke kwa nguo Joy si nilikuwa nakuonesha picha ya barabara fanya hivyo na adiko rabisha sia kwa kai atinogeke kwa nguo Asha mimi nilikuwa nimeset pole basi ni mimi mama nilidira sasa kamera no kuoleka no wote kuina hata kuina nani ndio watu magedaka Asha Joy. Ili mimi tu niko nayo, hakuna mtu. Ndio picha mama. Tajira tirere. Sorry ni kwao. Tuangalie hata vizuri mama sio mimi. Kwao. Lato ya kwao. Pole mami. Pole. Dada yako na kana wote kuina. Ate. Asha. Joy. Ule si ana ile kwa nguo. Nene kugoita. Joy nene kugoita. Pole mama, noko ni dadi ndo ndiko. Joy ekangi ngoguo kuita ni okwende ni njega pesa ndirira we okwe ngotikio bali. Pole mama. 6 by 6. No at least gere na kanyamu haha. Ogoteithio no we. No mama, sijatumia mtu ona no urone mama, no ni ndiro. Toma no. Ohoro tajira. Tuone TikTok mama. Iyo kuonaga. Ni challenge. Masa. TikTok ndio. Ni challenge mama. Challenge sikutuma ikoko sikutuma.
No ndendaga bado kuona kana ndiraheja mami pole. Heje. Uraria niki. Kwanza tagaruka na niguo uranora gikate. Nikuigua kaingi kwa mburani. Acha mam pole. Nego delete ciothe. Nego delete mam pole. Nego delete mam delete. Uratia ni ku delete. Joy, ni we andu aria mainaga nyamu icio ni maraya. Makoraga maraya aria mathiuruka gutiri kindu ki bau. Urenda kai tajira atirire Joy kai watuikire mu maraya we. Ati winage orenjaga. Acha pole mam. Ndagikwira atirire tuiguanire andu umwe ati moko maku matikabutia thimu. Eno utigane nao miaka yaku yo. Ni video moja pekee mama. Ndakwira ugutura ni gutari thimu. Ni assignment mam. Assignment yake. Utire assignment yule ka assignment na guoko. Ugutire thimu ya assignment. Umesikia? No TikTok akina. Ati TikTok ndako ya nende. Ekegeri dim gifts alafu kunege. Utire kendo la ndi. Yukana nyita. Utikidola. Ndakwira uthie. Nipe. Ndakwira nginya temethie ngomethie thuru nyona nendo ingi. Acha mam. Kegwikire password. Ndoka njikira password na nikuikirira. No moko hiko na fingerprint. Tiga nao nĩ kũmenya ona nĩ ndehaka kana nĩ hakira. No nyingĩrire kuo. Kai. Jae we. Utigane nao kinya. Utarudia na nini hindi naona Ngai. Hapana. Zakwira ati uhoro wa thimu. WhatsApp yetu. Tiga ndamenya tia ku utigane na thimu. Joy jikana kurane we. Ena mbukia ndona kila kitu. Tusheaga thimu na Lucy wakiria wagateru. Musiaga na thimu ni wa hata ile thimu yake ru WhatsApp yake hau. Oyo mwana ni wakwa guys. Kai thimu ici mwathani ile cia ngoma. Mwana ati Ngai mwatha. Oi ni gwakwa guku mwathani. Oyo nani ndiciarĩire kana oyo no ndĩthũire mũkonyo. Njugaga ati mwatha mamu ngũrĩra bando nĩ ndĩreka assignment. Ĩrĩa nĩ assignment.